kana iria irakoragwo kuo mbere nĩ ciũĩ atĩ rĩu ũtongoria wa maũndũ ma bũrũri wĩ kĩama-inĩ kĩama na Gĩkũyũ Council of Elders, Kikuyu Council of Elders, ona magongona-inĩ maitũ tũrakorwo tũnyitanĩire. Ũguo nĩguo tũtarainie na kĩama na Kikuyu Council of Elders. Ta rĩu ona ndagĩtarĩ ũyũ tũrohera matathi ararĩ wa Kikuyu Council of Elders, no rĩu kuma twanyitana nĩ tũronire nĩ wega tũmuohere matathi tondũ rĩu tũtirĩ na mũtigithũkano wa kuga Kikuyu Council of Elders kana kĩama na tũratheremia ũthuri. Ũndũ ona wakorwo wa Kikuyu Council of Elders he ũigĩrĩrĩku ũrendwo ũkorwo naguo nĩgetha ũwĩtĩke kiugo gĩtagwo mũthuri. No ũcio thuri nĩguo tũrakũria twĩ hamwe tondũ gũtirĩ ũthuri wa mũthemba ũyũ no ũthuri wa mũthemba ũrĩa ũngĩ. Ũthuri no ũmwe wa kuonereria njiarwa na kũrĩa ciagĩrĩirwo nĩ kũrora na kuonereria njiarwa mĩtugo ĩrĩa yagĩrĩire na kuonereria njiarwa atĩ mena ũigĩrĩrĩki nĩ ũndũ wa rũciũ rwao. Koguo tũrarora rũciũ rwa ciana ciothe na athuri aitũ marĩ othe na tũcarĩrie thayũ twĩ hamwe. Ũguo tũtingĩhota gũkorwo tũrĩ athuri tũracaria thayũ tũcoke tũkorwo ithuĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ tũrĩ athuri harĩ mũthuri ũrauga ũũ na ũrĩa ũngĩ akoiga ũrĩa, twaugire ithuothe tũkorwo tũrĩ na njĩra ĩmwe. Tũtigakĩhane hiti ĩrĩa ĩthiaga mwena ũyũ na mũcinga ũyũ ũngĩ mwena ũyũ. Rĩu tũrĩthiaga tũrũngĩrĩirie tũrĩ athuri a Gĩkũyũ na gatagatĩ-inĩ kau tũrarehe andũ a kĩrĩu, ona akorwo nĩ ma engineers, akorwo nĩ architects, akorwo nĩ ta ndagĩtarĩ, andũ ona mandagĩtarĩ ma gũthondeka andũ, ona ateti, nĩgetha tũmonereria atĩrĩrĩ thayũ wĩ mbere ya mabataro ma mũndũ we mwenyewe. Nĩkĩo tũrauga ona ta rĩu nĩ tũrathiĩ tũkarigwo mũno atĩ mũthuri toguo kugĩte Michael Njenga atĩ mũthuri nĩ egũthiĩ atuhũke athiĩ auge kiugo gĩgũkorwo gĩgĩtihia andũ arĩa angĩ kana auge kiugo gĩkũnyarara andũ arĩa angĩ, tondũ ona ateti acio nĩ aingĩ nĩ a kĩama. Nĩtũgeretie kũrehe aingĩ mũno thĩinĩ wa kĩama nĩgetha tũkaragĩrĩria tũkamanora, na tondũ tũkĩrĩ o kwa inoro na ithuĩ nĩ mũtũteithagia mũno tũnorane nĩgetha mũthuri akinya handũ kana nĩ ũteti-inĩ kana nĩ ũrĩmi-inĩ kana nĩ mwako-inĩ ona kana nĩ mahiũ-inĩ, tũgakorwo twĩna thayũ na twĩna mwerekera na nĩgetha rũrĩrĩ rwitũ rĩ rũnyite ũtonga na rũnyite thayũ. Ũguo nĩguo tũgĩtarainie na ciama icio. Nĩ tũgũka hau ha ũtonga tondũ ndaigua ona harĩa ndagĩtarĩ agereire no gacĩra kau nginya ga thayũ na ũrĩa ũtonga witũ ũgũthiĩ na mbere. No Mũthuti Kĩgoci, ciũria igakorwo ikĩũrio mũno na kũmuona nĩ tũkoretwo twĩnayo ũkaigua tũmĩhwa tũrahĩtũka ũguo tondũ hagĩkinya andũ aya marenda kuoya ũtongoria, hagĩkinya harĩa ateti aya marenda gwĩtwo atongoria, no nginyagia mambe mahĩtũkĩre harĩwe. No tũkona ona makĩhĩtũkagĩra ciama ici ingĩ ciothe tene no nginyagia ũngĩakĩrutire mbũri ya ikĩro ciothe yo ũkĩingĩra gĩkĩro na nginya ũteti-rĩ no nginyagia ũrĩruta kana ũtongoria ona tweherie ũteti no nginyagia ũrĩikara ũrute mbũri nĩguo ũheo kĩrĩra gĩa ũtongoria ũcio ũrĩa ũraingĩra. No rĩu thikũ ici maraingĩra tondũ nĩ mũhakanĩrĩre nĩ aruta ndegwa nayo akerwo rĩu ona nĩ ekũhoria ikĩro mũndũ aragera gĩkĩro kĩrĩkũ ũgĩgatuĩka atĩ nĩwetwo mũthuri mũkindĩrĩku. Ũhoro ũcio Njenga nĩma nĩ tũwarĩtie na tũkawaria na hinya mũingĩ mũno. Nyambe njuge Mũgĩkũyũ
tu wa gwika maundu hinai Mugikuyu ni ari mutaratara wa uria maundu makekaga ono horo-ini ucio wigie mburi icio cia kiama ti mundu uke tondu ena mbia ihuritie kiondo keuga ndenda kuruta mburi iria ciothe arehe pick up ngima ya mburi uge mutikioe ciothe iria murenda tondu niguo gukinyite ugakoraga ringi ni urakora andu angi marenda kuruta kiama na utonga kiama gitire biashara gitire wonjorithia ona ungikorwo na mburi yaku mucii urerete wega athuri moke mauge no rinjitikiriku na ni ukianikite miratina athuri ni magwitikira uhoro uria ungi ni ati tutingi condemn kana tunyarare kiama giothe ni undu wa mundu umwe uregenyukire tondu taru ni ndiraiguire hindi ingi ndikane na guku Kajiado kaniko ati pastor aranyitire anga mushiriki wake mathiete mahoya acoka araigua anga bishop arekire no tukiuge kanitha ucio ni muru ni uranyita ciana ni pastor ucio wiragwo ucio akanyitwo agaikario thina agatwarwo kuria kwagiriire koguo na kiama-ini ri mundu umwe agikorwo ni athire eka mitugo miuru ni wagirwo ni kunyitwo na mundu ucio na mitugo miuru reke nyambe njuge kiama warikia kuhakanirwo ni wagirwo riu ni kwirehe wi mundu mugima uguo ni kuga uke kiama-ini we na ti uke kiama-ini ati tondu ni waigua na hane harare mburi utengere ore mburi athuri ni ndoka mburi ino ni athuri macuthirie mona muthuri uria ni agirwo ni kurehwo haha ndundu-ini ino twinayo tariu gako ni mburi ta ya ndegwa yo ni ya ndundu ni agirwo ni kurehwo ndundu-ini ino twinayo tucirage nake ona akonda kwamba kutua macira athikagiririo ria macira maciragwo agagiikara hau o imera cigana ona ko ni imera 10 no riu gwiciria hindi ya kiama giokire ni ta kwari ihinda riria retagwo ria magetha athuri moke ingi tondu turenda kiama kiu gikorwo na andu ingi gikorwo na andu ingi na hindi ya magetha ri mundu athiaga mugunda akagetha akarehe mbembe ciothe no ni akinyaga hindi ya guthurania ri ino ni ndutu keherio ino ni mbuthu ikeherio ino ndiri na thina ni gutwarwo ikumbi ino nayo ni thie gathio tuike mutu ino no iruge githeri koguo ndenda kuga ihinda riri ni tukinyite hau o toguo waigua mucani mukaru akiuga kiama riu ni gikinyite rikona tunyararagirwo ha wa mbere tunyaranagirwo tondu andu aingi ni mendaga utongoria na angi ringi magukenda utongoria na ti ati ni atongoria no ni marenda metwo chairman metwo ke ria tuikarire thi na ndundu icio cieri tukirana riu haha ri muthamaki ona wa bururi kana hindi ya kwena mucemanio wa bururi ri kwerwo kurugame chairman ri ukuoya hihi kurugama ma chairman maingi ta angi marugamite Bomas tukarugama andu 7 tukiona hatire nohoro wina gitio thiini wa ruriri ni tukunyararwo na twarikia kunyararwo ona ithuĩ tukinye handu twambirie kwinyarara tuone na ithuĩ tutiramenya tureka niho twarehire Kikuyu Council ni koragwo na atumia na ni koragwo na yuthi no thiini wa kiama no athuri atheri riu tukiona riu haha ri ona turanagia ki tugiuka tukirehe chairman ucio na chairman uria wiho ugwitwo Gaithuma tugicoka tukirehe muthuri wetagwo Ngamini national patron niwe Ngamini uria munene wetagwo Kinyua Mwangi atire ria ruriri rungitio mundu umwe ndungiona Gaithuma ucio na ndungiona mundu ugwitwo Gacira wa Kiago riu Ngamini uria munene ni aguthi hau niwe kuwakilisha ruriri ucio patron athie uge murenda atia na ruriri Kikuyu Council na kiama tondu ni Ngamini wa ciama icio cieri kungitio andu atatu ri riu niho gukora Ngamini munene nioka chairman wa kiama nioka na chairman wa Kikuyu Council gitumi kia twoe mundu ta chairman wa Kikuyu Council ni ati ni atunyitira atumia na ni atunyitira anake na Kikuyu Council ringi na ringi ni yaragia horo wa uteti na tutingiwa no tweherere uteti ona turi athuri to bururi ungiura na tungiria thina ona athuri mariaga thina ona hindi akwari thina ona kuria Naivasha tondu kuo riu ngikoretwo na ni kuo njiarirwo ria kwarire thina athuri nio marire thina
kureherwo andu kuma Eldoret na kuria kungi ni macineirwo maroka na container ngima mena mburi kuu thiini na nguku na mbata magoka magaitwo Naivasha. Andu aria metagwo makorio athuri mukwenda twike atia ni ithuĩ twetagwo tugakĩũrio rĩu ni moka na container matire nginya gĩa kũrĩa indo ciao ciothe mekĩrĩte handũ hamwe tugakĩmenya magũikara ha na magakĩheo gĩa kũrĩa makatherwo mĩrĩngĩti na irio na indo iria ingĩ cikwendeka na mandagĩtarĩ magagĩka. Koguo athuri kaingĩ rĩrĩa kwagĩa thĩna nĩo metagwo. Koguo mangiuga matikwaria ũteti wa bũrũri tondũ kwanja he kĩndũ kĩmwe na ũhoro ũcio nĩ tũrenda ũtwarithio na ihenya mũno o ũrĩa kũhoteka. Rĩrĩa andũ mareciria Gĩkũyũ nĩ maiyũria ndua tondũ ithuĩ tũtirĩ maiyũria ndua, ithuĩ nĩ ithuĩ ndua, nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ kũihũrĩrĩrio nĩ andũ angĩ. No rĩu andũ makinyĩte makenyerera rũrĩrĩ rũrĩa rwĩragwo rũrĩrĩ rũthure tũkũririkana na kwende kweretwo 41 against 1 na tukĩhotana. Rũrĩrĩ rũrĩa rwĩragwo rũhana Isiraeli Mũgĩkũyũ akerwo nĩ Mũisiraeli arigicĩirio nĩ thũ na nĩ arahotana. Rũrĩrĩ rũrĩa rũruti wĩra rũrũgamĩrĩire bũrũri ũyũ rũgakinya handũ rũgatuĩka atĩ rũrathi gũturĩria mũndũ ndu. Oi tũrakũhoya ũtũhe nakorwo nĩ deputy ũrĩa angĩ magathi oi tũrakũhoya handũ hatuge tũrakũhe we kana nĩ tũreciria tũkũhe we tũgatuĩka ithuĩ tũtuĩkĩte ahoi. Harĩ ũndũ ũmwe ndĩrerire andũ ndĩrarĩ Kĩrĩnyaga ira na ndĩna ngeithi cia andũ acia Kĩrĩnyaga na ona mũthuri ũngĩ wĩtagwo Kĩnuthia ũkoragwo kũu ona Embu na nĩ mũthuri mũrata wakwa mũno ndĩmũgeithie ndoka. Asante. Harĩ ũndũ ndĩroririe andũ Mũgĩkũyũ rĩ angiuma Kenya rĩ nĩ bũrũri ũrĩkũ ũngĩ angĩingĩra akore Agĩkũyũ akũu maciarĩirwo kũu. Ndĩraria arĩa magĩthiĩte tondũ I think we are the largest minority tondũ ithuĩ tũgĩcerete mabũrũri mothe na kaunti ciothe na kũrĩa kũngĩ onakorwo tũtikĩrĩ aingĩ kũu. No he kĩndũ ndĩroririe he mũcumarĩ wĩ gũkũ gwitũ Kenya angĩgũthwo mũhaka ingĩre cumarĩ akwaria o lugha yao na akore mũcumarĩ he mũmathai twĩnake ona angĩingĩra Tanzania agũkorwo mũmathai na nĩmakwaria ona Uganda githĩ gũtigĩkoragwo Njaruo na magathurwo ona Mũdia ũri mũrũ wa nyina githĩ ndakĩrĩ okuo na agathurwo minister. Weri nĩ bũrũri ũrĩkũ ũngĩtonya ũkore Mũgĩkũyũ ciarĩrwo kũu atĩ ona gũkũ atĩ ona bũrũri mũna nĩ ũrĩ Mũnjaruo ũrĩa ona mũcumarĩ angĩgwo na cumarĩ rĩ kũrĩ mũcumarĩ wa Kenya koguo na mwatũingata Kenya twĩna gwitũ. Koguo ndĩrenda kuga Mũgĩkũyũ no wagĩrĩirwo nĩ kũnyita bũrũri ũyũ na ndakende wenyenye awĩige na thayũ tondũ nĩwe ũrĩmaga nĩwe ũrũgamagĩrĩra GDP ya bũrũri ũyũ hakuhĩ nuthu kana makĩria aũnyite tondũ nĩ wake we angĩingatwo tũngiuma gũkũ tu we wakĩra mũhaka ũmenye wĩ mũgani kũu na ndũkona Mũgĩkũyũ ũngĩ no ũrĩa ũthiĩte gũthũkũma kũu no kũrĩ ũngĩ ũngĩthiĩ agerengere gũkũ na ingĩre kũndũ kũngĩ na atũre tũtigua atĩ nĩ kũrĩ Gĩkũyũ kĩa Rwanda gũtirĩ Gĩkũyũ kĩa atĩ gwĩ Gĩkũyũ kĩa Rwanda atĩ gwĩ Gĩkũyũ kĩa Mũrang'a kĩa Uganda atĩ gĩata gũtirĩ ta ũrĩa tũiguaga kũrĩ Akuria a Kenya na Kuria a Tanzania. He ndũrĩrĩ nyingĩ mũno gũkũ cingĩthiĩ na ona kũrĩ angĩ mangĩkorwo marĩ aganu no meke ngero gũkũ na mathi na mahithe gũkũ na maikare na makwaria lugha ĩyo makwaragĩria gũkũ gwitũ bũrũri ũyũ. No ithuĩ Mũgĩkũyũ nĩ agĩrĩirwo nĩ kwĩhe gĩtĩo. Kĩndũ kĩa mbere Gĩkũyũ gĩkinyĩte kwĩima gĩtĩo ũgakora ona mũndũ atĩ nĩ araruma mũrũ wa ithe atĩ ũyũ atĩ nĩ wa gaki anga ũyũ nĩ wa metumi nake nĩ wa kabete. Maũndũ macio niĩ harĩ niĩ ndĩrauga nĩ ũrimũ witũ na ũrimũ witũ no ũtũrĩe tondũ andũ akwa moraga nĩ kwaga ũmenyo. Gĩkũyũ kĩngĩaga ũmenyo wa kũmenya o nĩyo bũrũri ũyũ wa Kenya tondũ no ngĩakuga Kenya no uge bũrũri ũyũ wa Kĩrĩnyaga hĩndĩ ũraigua bũrũri wa Kenya ũrĩa twarathimĩirwo nĩ maithe maitũ ũrĩa twarathimĩirwo tondũ nĩ mwene Nyaga agĩtwĩra thiĩi na mũthereme tũtheremete kũndũ guothe na tũtiaga kĩndũ kĩa mũndũ. Rĩu kĩo gitũ kĩagarũrirwo andũ magĩkĩra atĩ kĩo gitũ atĩ nĩ ũici andũ aya nĩ ici yani maremwo nĩ gũthũkũma
makauga na ici riu tacuthiriria ciana citu ni turumeirwo ona ciraigua ciana citu cigitwo hasra ndarora dictionary ndona hasra ni maraya niki ukakora ati ni twitirwo ciana citu ni cirumirwo ungirumirwo mwana ona ngui yaku ingiguthwo ni mundu umenye ni woretho hindi ciana citu cierwo ukai inywe mwe mahasra inywe andu anyu na uri aria marauga ugu ni andu aria matuthenirie ni ndaikitio thiini twena kuigua mwere tukirwa ngari twaia micinga bahati anga ni tweka atia na gutiari undu ithu twari o kuga ciama nyingi ciuke bururi uyu twote kwari uguo riu turaria no ukona maundu macio ni ndaikarire thiini meri ina ati tukiragwo ati twaia micinga na gutire kundu nginya kwahuritwo borithi niguo tuhinyiririo na hindi ya tuma minyororo-ini iyo ri twagia na ciama nyingi ri wakora andu nginya muthamaki wao ni makuruma ithu gutire mugikuyu ungi thiini wa thi ino ona to Kenya gutire mugikuyu ungi thiini wa thi ukinyite gikiro kiria gikinyite Uhuru Muigai wa Kenyatta to noe president wa bururi wa bururi uyu turauga wa Kenya angikorwo no ucio witu wiguru na gutire ungi wi thi wake ri mugikuyu ati ungiuga ati hari uiguru wake mugikuyu ri ambe aheo gitio giake kiria kiagirire ihinda riria riagirire angigacoka uge ndakwenda we eherere tondu ihinda riake ni rigere ri gatiba karia twakiugire ri hindi iyo ukamwaria nake na tio murume muke mucokanirie no riu we haria ni aheo gitio tondu riu andu mekete atiriri kirikaniro kiria twina kio nginya thimu-ini ici citu kiugaga ndukanarie ndeto cia muthamaki ona we nyumba-ini yaku ya toro riu uratiga nyumba ya toro na miheho andu marariria ngari iguru mundu akaigua ni arekia kiugo akinyarara muthamaki witu mundu akaigua ni arekia kiugo atari na gitumi ta riu Uhuru ni ona ndigucia turi tuona na kuma tuike president no ndingimuruma ati njoe kanua njuge Uhuru akire ona ta riu andu maugage anga bururi ureka andu aria mataumagaraga matingimenya bururi ni wako na ni waketwo thengio muno he ndagika imwe ndagitari uhe tu o ndagika imwe ngena kimenyithia kia wonjoria no tugicoka he kaundu gitikio cia agweta ati andu magatuhuka miario tukagia na andu mekwaria na he nguruvu igiri nguhoya muno twariririe horo wacio nguruvu egwitwo Kamatimu na nguruvu egwitwo Kiambi Kiogotho nguruvu ici igiri nicio irahiuhuka muno na nio marenda gutuo MCA guku nio marenda gutuo MP guku nio marenda gutuo maundu maria mangi na muno aya meha Kiambi Kiogotho ati tutu uri mwana ndonyitagia ngoro koguo makituhatuha guku ri no turaigua nginya miario yo riu urario horo wayo no ahekiama no maikarite ndundu-ini hanini na thuri ona ikorwo matiratua macira mario kiama-ini ona ikorwo matiratua macira nguruvu ino nayo tuku deal nayo atia tukumariria atia tumere tuthiete wega no haha niho twagirwo no gukorwo turi tabarira ya Kimuri ndungigua maundu maya kundu kungitiga thiini wa tabarira ya Kimuri tumitaga Kimuri University tuikirie soke kaida atari kunene ni ngatho nyingi muno ni guthi na mbere na guikarania na ithuĩ thiini wa tabarĩra ya Kimuri ukauga asante sana uretwo Andrew Karoki ukauga ngatho nyingi muno na please mungeithirie athuri acio ni turathoma maya nimo maundu maria tukoretwo tukinyotera ithuĩ twita mbeũ njithi keep up and we love you niguo arauga mutikego cinae no agithio muno ni muthuri murataitwo gwitwo Daudi Kanja Kanja ni murata wakwa mitambo-ini muno ona hena andu angi maratugeithia Mama Jenga kuma kuria Denmark atwiroreire ati ndari undu ungi areka twina Dr. Joka asanti nyamu Joka na twina Pastor Choba kuma Murang'a na andu aingi othe a Naivasha matiro undu ungi riu mareka nigo twirorera ni njona muthuri ti ndagitari kiarie ni njue mitambo-ini muno asanti sana ndagitari twithi na mbere haria tutigireire hati no nginagia rurire rwito 1 rwambe ruririkane iteo
na twarĩkia iteo tũririkane atĩ thayũ ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũiga no ũcio nĩguo ũkoretwo nayo ũkĩrũĩrĩra mũno ona rĩrĩ nĩ ndĩrakĩmenya nĩ gwĩka icio ngathĩ ingĩ ta tũtware karũgendo gaka ũkoretwo nako ga thayũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ rĩu ũhoro ũkoniĩ thayũ rĩ umanaga na mũndũ we mwenyewe individual tondũ bũrũri nĩ wage thayũ no harĩa nucleus ĩrĩ source ya gũtũma bũrũri wage thayũ na one ũngĩkorwo we mwenyewe wĩ mũndũ na ndũrĩ na thayũ ona gũtirĩ hĩndĩ ũngĩtwara bũrũri handũ we mwenyewe angĩkorwo ndũrĩ na thayũ tondũ nĩ tuge wĩ in leadership na ndũrĩ na thayũ mũciĩ gwaku ndũrĩ na thayũ na ciana ciaku mũtumia mũtirĩ na thayũ nake kweli no ũtuĩke atĩ nĩ ũgũtwara thayũ harĩ andũ angĩ it becomes very difficult koguo rĩ ngeyũria atĩ na ndĩyũragia ciũria icio rĩrĩa thayũ waga rĩ ũraga nĩkĩ tondũ no mwaka ũraga tondũ harĩ mũndũ ũmwe wakia mũguo ũcio wa kwaga thayũ na mũguo ũcio wa kwaga thayũ rĩ nĩ gũcoka ũtambĩrĩrio ũtuĩke mwaki mũnene na haha nĩho rĩu meciria makwa manjĩria atĩrĩrĩ rĩrĩa ndĩrathondeka ndawa cia mahiũ rĩ na ngoka ngenderia arĩmi rĩ ndĩramenderia nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ kĩu gĩtũmi nĩkĩo kĩ haha purpose yakwa rĩ nĩ ndĩmateithĩrĩrie na ũrĩa ndĩ naguo nĩguo mahote kũgĩa na income tondũ nĩma ũngĩaga kĩndũ ũrĩona kuma harĩ mahiũ maku kana ũrĩmi waku thĩna nĩ waingĩra mũciĩ ĩyo nĩ fact ĩmwe very clear so niĩ ngeka ũguo ngatukania maũndũ mau merĩ akorwo nĩ ũrĩithi na thayũ atĩ purpose yakwa customer akĩingĩra harĩa kana ngĩmũtara na nĩ ndaraga andũ in terms of thousands through media houses kana kũrĩa njĩrĩtwo thiĩ ngamathomithie free of charge ngakĩra mũkũrĩma haha rĩ nĩ tuge we na heana example ĩmwe gwĩ kahinda ndaheirwo opportunity nĩ UNDP to select andũ arĩa athĩni mũno Murang'a andũ 20 tũkĩmathiĩ through location by location na aim yarĩ rĩrĩ maheo njogoo ĩmwe na mĩeri 3 nĩguo icio ithi iciarane irekie matumbĩ na tũcui tũingĩhe no harĩ ũndũ ũmwe wangenire kana wamakirie tondũ twapiki andũ acio na harĩ characteristics iria ciaroragwo who is a poor person mũthĩni no tondũ nĩ twagĩthiĩ tũkona nyũmba yake na marima mĩena-inĩ koguo yo ona kĩgio ĩrĩa small animal nĩ kũingĩra kĩ no yaingĩra rĩ gũtirĩ kĩndũ ĩngĩrĩa tondũ na riko rĩu rĩtirarugĩrwo irio no ona gũtirĩ mũhu rĩu twĩkĩrwo atĩ characteristics cio mũrore mũkapiki ũmwe mũkamũhe njogoo ĩmwe na mĩeri 4 rĩu rĩ ũguo niĩ ndekire na group yakwa sponsored by the UNDP nĩ twatwarire na tũkĩmatwara nginya irio cia kũrĩa mweri mũgima tondũ twamenya ngũkũ icio nyingĩ nĩ kwambĩrĩria kũrekia na mendie matumbĩ tukata the long story short ũrĩa gwathire rĩ atĩrĩrĩ twatwara rĩ tũkiumagara ũguo njogoo yarĩ thĩnje na ĩkanyua thubu tũgĩcoka gũceka rĩ ona ici ingĩ ciatwarirwo thoko nĩguo narĩ mwene tũbeca twa kũgũra cukari na macani tondũ kĩu nĩ kĩndũ kĩgeni kwa mĩciĩ andũ 3 tu out of 20 acio no masucceed ona ũmũthĩ nĩ successful tondũ acio matiendirie ciao nĩkũ matũire merirĩirie ũndũ ta ũcio koguo ngũkũ icio igĩtherema ona ũmũthĩ ũgũikĩrwo nyonanie nĩ ngũkuonia ũyũ ndarĩ harĩa arĩ kanyũmba karĩ o kandaka na kena marima mangĩingĩrwo nĩ ene animal na snakes kana kĩ ũmũthĩ mathomithirie ciana ciao gĩthiĩ university na kĩrĩkia ũmũrutĩte harĩa harĩ njogoo ĩmwe na mĩera ĩyo
that by itself ikinjira atiriri gwikuyu gwitu ri andu aitu ni hard working tungika atia tungiambia kwirutira guthii kumathomithia free of charge ngatwo ni societies karinga mathomithia tondu ni ndirenda o muci ugitheo na tariu waigua muci utocio urakora ati gutire irio ri ku haro ni ukoragwo ikunyingi tondu no anger is there on daily basis and on hourly basis. How we can change our people na kugie thayo na riu ofisi ya kurehana ri mundu okari twaragia nake ndu ni customer ndimuringanda as a customer, just a customer. Ni mundu oka ena thina akajigira thina ucio wake cianda-ini na ninga mo advice uria fiu agio ni gwika tondu ona wa mwaria nake ni kwaja mucikurukite tondu gutie gia kuria gutie ki ndiona yu haha ri agikuya itukana a Kenya othe ri ingimateithia atia ni as an individual kiria riu ndacokire ngeni atiri I need to learn more about the humanity tondu ria hathia ni atiri ni ngoetwo de pure ndakoetwo de pure scientist veterinary gaka degree cia veterinary medicine gaka ingi cia biotechnology na riu invention no riu ici bado itiranyingiria hari andu nikio ndogire one time University of Nairobi ma advertise degree ya masters of education in peace gejoin ndio mukurora uguo riu yatumire hote kuingirana na andu wega muno na hari hagia thina ni hotaga ona customer kingera ni ndira muthoma tene akingira njare ha metha-ini igiti-ini riu ri kakiuga atiriri andu aitu ni mendaga utonga no tonga hatari nganja wina mbeca ni kugia gathayo mucii kwaga mbeca hatiri nganja haro ni ri kwa wiri nyingi ona yuthi ni ngotwo ngiaria nao muno tu project tunini hana haria ona toiku giki niguo riri tumacenjie tondu wona yuthi aga wira no nyumo gucafa andu agima maga wira no nyumo gucafa so nga combine riyo okay science na peace haya an issue ya conflict hadu na rĩngĩ andũ anyu ramona biũ nĩ magĩrĩirwo nĩ kwario ngamarĩria tu akorwo nĩ disagreement yoka rĩngĩ nĩ ũndũ wa politics nĩ ngwĩra mũndũ ũkang'ania katwarie nawe ng'ania ũkatwarie mũrania kĩ we ndũrũmĩre wĩra waku na ũngĩ arũmĩre wĩra wake okorwo no kũroreta rĩ ciothe na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire to mwaka atĩ mũthiĩ mũrumane tondũ ũndũ ũmwe tũrakĩona TV-inĩ kaingĩ aya nĩ marumanire rĩu kona rĩu haha rĩ hatiroka wega ona ti reflection njega harĩ Kenya ona harĩ families ati to rĩngĩ nĩ akauga rĩu ndĩ mũteti na ndaikirio ciugo njũru mũno ngĩthiĩ mũciĩ andũ akwa nĩ makĩiguĩra nĩ njĩtirwo ũyũ no baba ũyũ no guka ũrĩa ũrarumwo ũrarumana rĩu haha ngoiga atĩrĩrĩ peace starts with you we then you spread it no tukena mutino mwe technology ici cia thimu hena maundu maingĩ mo mara spread maritu muno na matari mega gu spread ofio na magathukia andu mitwe na kuhana uguo no makatwiciria na ithuĩ tũrĩ athuri tũrĩ geragia gukanania na njĩra ĩrĩkũ gukanania na njĩra muno ta youth rĩ nĩ kũmeta na kũmarĩria ũgetha ũrĩa mũtongoria wao mukaria nake no nyende group yanyu rĩ akomwe andu 20 rĩ tukamiti muthanya muna mukaria kuri wathuri nao ukucemania nao kana ona atumia ukaigua nao rĩ marĩ ona mathĩna no kũingĩrĩ marenda gũikario thĩ makerwo we ũgĩkorwo wĩna thayũ mũciĩ na mũthuri akwena thayũ mũciĩ ũcio mũciĩ nĩ wake na kũhanĩra atĩ mũgũikara thĩ ti kũkomandi hĩndĩ ciothe sit down mũikare thĩ mwaranĩrie wega tondu mũngĩkorwo mũciĩ orima mũciĩ wĩna marakara ona kũrĩa ũrathiĩ wĩra-inĩ waku mau marakara nĩma no ũrĩ matambia no ta bacteria ĩroima igathiaga ũkona rĩu nĩ mweka atĩa nĩ mathũkania maũndũ manyu ma mũciĩ na mathũka ma mũciĩ ona mĩciĩ nĩ mĩngĩ around and about no ĩrĩkinyĩrwo nĩ mangĩ one ũndũ wa thayũ ũthiĩte ũkĩagaga thayũ ũyũ ona tũkĩũcaragia ningĩ tũgacoka makinya thutha hanini tũgakora
kwina mbegu njuru muno ithiite ikihandagwo Nima. ni muthuri kigocia kiuga Yes. nginya andu aitwa mbegu njithi ithiite ikihandagirwo ati inyue muri agiginyani Ona na inyue no nginyagia muikare muwi aria mena inyue mutire tondu aria mena cio eh maundu mbegu nyingi muno njuru ithiite ikihandagwo thiini wa Gikuyu na agethi ni ndurire ingi na kuria nja mbegu ici tugwika ati ni twatigirira ni twacenjia meciria toguo urauga mwathire mukinengera andu nguku no tondu meciria mao ti macenjie kwehera ukiaini uria aya makaria nguku aya angi magathi makendia tugwika ati tuthie tumunyite na tweheretie mbegu ici irathi kihandagwo Gikuyu-ini especially hari youth hau ri turi athuri a kiama hena wira na wira ucio ri ti munini no maka tuthie twethe youth icio na no tumethaga ukamaikaria thi mukaria makuhe few exactly kira mathenia riu we wanyita kuri umwe kana eri ona ukona hena commonality hena maundu common hari youth ici citu then ngitutanaga group ya andu tukemeta konia students ya mama university agene secondary magoka mukaria na openly makamira thina witu ukamakumira thina witu ni uyu no riu tani ngiro ri gucoka njire athuria haha ri Gikuyu gitu ciana citu ina thina muna na niguo twagirwo ni kurora na hinya muno tumete tuthie tukiaragia nao tukimacenjagia na to be honest ni marekwo guo na magacenjeka ukona mundu urari manga muno undu muna kana gwikaga maundu matari mega ni mwamucenjia kahora na agatuika nake ari angi ni mekwambia kumfuata especially ari makomena leadership ability youth yo icio no riu leadership yake ni negative riu akarorio njirere yagirire no kona ni mekumfuata othe iyo ni ibatie mutwerekera ya gucenjia bururi witu wa Gikuyu ona Kenya yothe muthuri muiru nyingi twaikora na oturio hau rurire na ruo rugima ithuĩ nĩ ithuĩ twathiaga itaha ithuĩ nĩ ithuĩ twarĩ ndwere yoka kũihũrĩrĩrio no tũgakora rĩu na ithuĩ tũrĩ atahe na tũtahĩtwo mũno kĩmeciria ona tũgĩthiaga nginya gũcaria na kũrĩa nja tondũ wathiĩ nja ũgakora the larger minority ndaigua twetwo the larger minority kũrĩa nja na mabũrũri marĩa mangĩ haha naho hagũtuĩka atĩ inyuĩ mwĩ ta athuri nĩ mũkwanjia o kũrĩa o mĩaki o kũrĩa ĩrĩ nginya ciake o nginya kũrĩa kũngĩ atĩ nĩ mwanjia gũcokia andũ meciria gũtahwo gũkũ tũtahĩtwo nĩ ndũrĩrĩ twĩ ta Gĩkũyũ nĩ twacoka harĩa twarĩ twĩ ta rũrĩrĩ thengio mũno Gĩkũyũ kiugaga njũgũma njega yumaga ikorero na kuga yumaga ikorero ni kuga ungitua kurunga muti wajagia kurunga uria munini ithuĩ kĩama-inĩ tugaga ũke na kahiũ na ũke na kahĩĩ nĩgetha kahĩĩ gakwo gĩgatinĩria nyama rĩ kahĩĩ kamenyagĩra ithe thĩinĩ wake wa gũkĩrĩo nyama kahĩĩ kau goka gatindania na ithuĩ nĩgekũmenya mĩtugo itũ na akamenyana na athuri gakerirĩria gũgatuĩka mũthuri kana kau gakinya gakũrua tuthiaga nginya iganda-inĩ kũrĩa mararuithĩrio na ciarua ciana icio itanaumĩra tugathiĩ akorwo nĩ ta mũthuri ta Kĩgoci akorwo nĩ mũthuri ta ndagĩtarĩ tugathiĩ tugaciarĩria ũhoro wa ũtongoria na ũhoro wa gwĩtongoria o enyewe tondũ ona tũngĩaria ũhoro wa thayũ gũtigĩkorwo thayũ kwĩna ng'aragu nĩ kwamba ĩingatwo nĩgetha tũkorwo na kĩ na thayũ gũtigĩkorwo gwĩ thayũ gũtarĩ na justice yani nĩ kĩhoto rĩu nĩ ũndũ wa kũingata ng'aragu-rĩ tũrehaga anake arĩa managerera iganda-inĩ citũ magathiĩ magathoma wega magathiĩ makaingĩra wĩra-inĩ magoka makarĩria ciana icio kũrĩa iraruĩra
na ciana icio na ciathiĩ thukuru, mwana ũgereire kĩganda gitu ndangĩthiĩ gũcina thukuru, tondũ mwanake ũcio nĩoĩ athuri matingĩka atĩa, matingĩenda ũhoro ũcio, na nĩ marĩcemania na athuri, na ndangĩenda kwĩrwo ndagoke harĩ athuri, tondũ nĩwe ũratongoretie icina rĩake rĩa thukuru. Rĩu athuri nĩ mathiĩte makona kwĩna thĩna, akorwo nĩ ta Amerika-rĩ, kũrua kwĩragwo nĩ cosmetic surgery, na kwoguo ĩgwĩtwo cosmetic surgery, mũthuri kũrĩa Amerika atua kũruithia kahĩĩ gake, athiaga akagũthwo mbia nyingĩ mũno iroka nginya 300,000, ũhoro ũcio kamũrema. Kwoguo ciana citũ-rĩ, hihi no karĩa gegũteithĩka gacokio gũkũ bũrũri-inĩ, tondũ athuri makĩrĩ atana, rĩu agakĩruĩra kũndũ kũrĩkũ? Gũkũ. Rĩu nĩ tũrathire tũragĩa na branch ya kĩama na ĩrarĩgĩstwo kũrĩa Washington, na ĩretwo kĩama na kĩhoto. Ngurubu ĩyo kana athuri acio mareyũnganirie kũu, nĩ tũranyitanĩra nao nĩgetha tuone atĩrĩrĩ, to gũkorwo hihi nĩ ithuĩ tũbataire gũtwara ndagĩtarĩ ũmwe kana erĩ, tondũ kũrĩa matikĩũĩ irua, athũngũ matiruaga, aingĩ matiũĩ irua, ona wakĩmera ũhoro wa irua kũu mekuga ona angĩ nĩ megũgĩtigĩra. Nĩ twagĩrĩirwo akorwo nĩ ndagĩtarĩ aitũ tũkauma na ndagĩtarĩ gũkũ, kana agĩthiĩ kũu akĩrutage wĩra ũcio na wa gũgĩthondeka ciana citũ rĩrĩa ciakĩrwara, ĩgĩtige kũgĩa na goro mũno ũcio. Rĩu kĩama nĩ kĩronire nĩ wega kĩnyitanĩre na mwaki ũcio wa Seattle, na nĩgetha tũthiĩ tũhingũre mwaki kũu, na mwaki wĩkuo already, no tũthiĩ tũnyitanĩre na athuri acio tũmenye mathĩna marĩa menao, tondũ nakuo kũrĩa mawatho marĩa me kũrĩa Amerika nĩ mena ũtiganu na marĩa me gũkũ. Ũguo mweri wa June nĩ tũrabanga twĩ kĩama tũtũme athuri erĩ atatũ, na nĩgetha mathiĩ manyitanĩre na athuri acio maigue mathĩna marĩa menamo. No haha ha gũkũria ciana citũ na mĩtugo, athuri nĩ warangĩria mĩtugo na nĩ watongoria harĩ ciana iria ciauka harĩ ithuĩ na iria twathiĩ twegĩrĩra kũrĩa tũracionera, nĩgetha tũkũrie ciana icio ikĩmenyaga nĩ watongoria na rũciũ nĩ rwao, tondũ ithuĩ nĩ twĩkũrire na kwĩragwo rũru rũtarĩ njaũ nĩ kũhuka rũreka atĩa? Rũhuka. Rwitũ tũtikwenda rũhuke, tũrenda ciana cia tũhĩĩ ikuhĩrĩria athuri kĩama-inĩ, na rĩrĩ na ithuĩ athuri nĩ tũthikĩrĩrie ciana ũrĩa irauga, tondũ naguo thayũ ona ũngĩtũtĩrĩra mwana mbia ũcoke ũrege kũmũtonya matũ, ĩkũmũhekerera mwana ũcio na mbia icio wamũtũtĩrĩra ciothe ciahota gũkorwo nĩcio irĩkũgarũka. Ũguo no mũhaka ona wanengere mwana mbia nyingĩ ũcoke ũmuonie ũhoro wa kũhũthĩra kĩ mbia icio. Akorwo nĩ wĩra wĩnaguo wĩ mũthuri, tiga kũiga ciana ciaku nja mũno, marehe hau wĩra-inĩ ũkamuonagia atĩrĩrĩ, awandeithia haha, maitũ ndeithia haha, tondũ rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũkuona ta mwana ũcio arĩ kũrega ararega gũgwathĩkĩra, no ndoĩ tondũ kĩmũrutĩte wĩra ũrĩa ũthiaga. Nĩ tũhane ũrĩa ũhĩndĩ ũrahana hau kabere, tondũ rĩu mawĩra nĩ magire rĩ, tũgerio na ciana ici citũ-rĩ gũciandĩka mũndũ harĩa arĩ, na nĩgetha akorwo nĩ mũndũ ta rĩu ũguo twaigua ndagĩtarĩ agatigĩrĩra atĩrĩrĩ, mwana-rĩ nĩ haramenya ng'ombe ĩkĩrwara mastitis ĩkagwo ũũ. Akorwo nĩ ũrĩa ũngĩ akamenya mũtĩ wa itunda-rĩ ũrĩmagĩrwo ũũ nĩgetha ũgeka atĩa, na magatiga kũmenya gwĩciria atĩrĩrĩ,
ati obia cia internet no cio ingi togia ki kana guthie kuia bengi-ini kana na mitandao mamenye kuruta wira na mitwe yao na moko mao mena uigĩrĩrĩki ũguo ciana citũ rĩ nĩcio tũrarora mũno na tũracirora kuma gũkũ nginya ona thĩ icio cia kũraihu twĩna mwaki ũngĩ South Africa na ona gũtuĩka nĩ tũkugĩte gũtirĩ kũndũ ũngĩthiĩ atĩ uge Gĩkũyũ gĩciarĩirwo kũu ciana irĩ o kuo kĩrĩa iraga nĩ mĩtambĩro ya gũtũnyita harĩa tũrĩ na ona andũ acio me diaspora mumenye mena mbia nyingĩ mũno maratũma bũrũri-inĩ ũyũ na ciana icio ingĩthiĩ itũme mbia gũkũ ciage mĩtaratara ya gwĩkũria gũkũ akorwo nĩ mũndũ waneo mbia ũgacihũthĩra ũru na arendaga rĩngĩ ũmwakĩre kanyũmba kũrĩa Rwaka no ũgakorwo mbia icio rĩrĩa agoka no mbia agĩtũmagĩrwo na mbica nake agatũmĩrwo no nyũmba ndĩrĩ ndĩrĩ ground rĩu nĩ magĩe na system ya athuri andũ mangĩhokwo na nĩkĩo tũrenda athuri matuĩke no mehokwo nginya nĩ rũrĩrĩ ona hau tũkũgwetete Michael Njenga nĩ tũrenda ona athuri o enewe makorwo thirikari-inĩ tondũ to ũhoro wa culture nĩ culture na ũtongoria na technology tondũ tũngĩaga culture thĩinĩ wa thirikari noho kĩhoto gĩgeka atĩa gĩkorĩra noho ma ĩkorĩra kwoguo na nĩ tũra encourage mũthuri wothe ũngĩigue na ũtongoria na nĩ tũkĩmũtũrĩinĩte tũrenda makoragwo matua-inĩ ma thirikari na nĩgetha magaciragĩrĩra nao makarũngĩrĩria matua marĩa maratuo nĩ ũtongoria wa rũrĩrĩ tondũ kacha ĩika ndĩngĩtũma tũhote kũrũngĩrĩria njiarwa iria iroka no mũhaka tũmahe kanya nao mone ũrĩa mangĩteithĩka ũtongoria-inĩ agakorwo nĩ funds ikonekana atĩ agakorwo nĩ ciana nĩ funds cia youth nĩ irakinyĩra youth ĩyo na ciakinyĩra he youth ĩyo magacoka magakorwo na ũtari wa gũtigĩrĩra atĩ mbia icio nacio itinanyuo njohi ciathiĩ cierekerio ũkũria-inĩ wa meciria mao na mĩikarĩre yao na nĩ ũndũ wa rũciũ rwao ũguo athuri mena wĩra mũingĩ mũno wa kũrutĩra ciana ici na ningĩ ndũkariganĩrwo atĩ athuri aingĩ nĩ maritaĩte na maritaĩte aingĩ matirĩ mawĩra-inĩ amwe ao na amwe nĩ tũramakora mĩciĩ-inĩ tondũ rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũgũthiĩ ũgagĩkora mũthuri nĩ ahatĩrĩirio nĩ thĩna na ithuĩ tondũ tũkĩrĩ ta mumorĩ kwanja professionals aya maragĩũka maroima cukuru na arĩa maroima kũrĩa kũngĩ mawĩra-inĩ nĩ tũrathiĩ tũkeorganize akorwo nĩ mũthuri nĩ agĩkũrire mũno rĩ na mũciĩ ona ndarakĩhota gũka kĩama-inĩ rĩ tũgathiĩ tũgakiuga akorwo nĩ kanyama rĩ mũthuri ũyũ rĩ nĩ atwarĩrwo kũrĩa gwake mũciĩ ona tuona mũtumia mũkũrũ rĩ ũtarehota rĩ nake ũcio tũkauga nake nĩ agĩtwarĩrwo kanyama mũciĩ ona athuri nĩ kũrĩ mareorganize magathiaga gũcerera andũ acio akũrũ na kwoguo no tuge ona matũũra-inĩ athuri nĩ matigio kũrora o ũhoro wa gũthiĩ kĩama nĩ marore na kũu kwao mũciĩ-inĩ na kũrĩa mekumĩte makarora mũndũ ũcio mũthĩni kwao rĩ kana ũcio ũtarehota rĩ nĩ atĩa athuri acio mangĩhota kũmwĩkĩra ona kũmũteithia maica-inĩ mao tondũ mũthuri ũcio mũthĩni ũguo wĩ mũciĩ rĩ kana mũtumia rĩ ndarĩ hingo angĩkorwo na thayũ nĩ ũndũ wa ng'aragu ĩrĩa na enayo kwoguo nĩkĩo tũrageria gũkinyĩra athuri aitũ o harĩa marĩ na mũkĩmakinyĩra mũthuri tũmũkona kahinda geka gegũka
nĩ mararizainire othe rĩu hatirĩ ũtigĩtwo wabici nĩ marizainĩte othe tiga ma MCA arĩa nao magĩtwara maratathi mao megũkorwo no ũndũ ũrĩa mũgũkorwo mũkĩona mũnene atĩ ciama cigũkorwo ciũrĩte andũ magĩũka kũruta mbũri ndararuta mbũri tondũ thĩinĩ wake mbũri ĩyo nĩ ekwendaga gũka kũruta mbũri no nĩ jukumu ĩrĩa ĩ mbere yake ĩramũtindĩka oke tondũ nao athuri nao mamũrorete makona atĩrĩrĩ we nĩ ũrakĩenda gũthiĩ kuoya gĩkĩro kĩrĩa ũtuĩke mũtongoria ũka ũtũtongoria atĩ ithuĩ tũgereire makinya maya aya nao mũkũmarũnga atĩ to gũteng'eraga rĩrĩa gũtukire to gũteng'eraga atĩ tondũ ndoka kũruta mbũri tondũ he kawĩra njetereire kana he gĩtĩ ndĩrenda aya nao tũgũthiĩ tũmatarĩte atĩa tũmatirĩte atĩa thengiũ mũno Mike Njenga na nĩngũcokia kĩũria kĩu na ngomba gũcokia kĩũria kĩu gĩoci tũkĩngĩre hĩndĩ ĩrĩa ũrona tarĩu tũrarũgĩ na kũrĩa Uasin Gishu kũrĩa andũ marathiĩ kwarĩria Gĩkũyũ marathiĩ kũmarĩria atĩ tũgwĩka magetha marĩa menamo no mĩaka ĩyo ĩratũra matirathiaga na matũire thirikari-inĩ na marĩ oro mbunge ũyũ no nĩ ũrona nĩ marathiĩ kwarĩria Gĩkũyũ gitũ kĩrĩa kĩ Uasin Gishu na watuiria ona matirutĩte mbũri cia thuri marathiĩ kwarĩria andũ matarutĩte mbũri cia thuri atĩa koguo macoke na mũciĩ mambe marute ngoima nigetha mathũrimwo nĩ andũ akoma magĩthicwa kwarĩria na niho tũrorera tondũ andũ acio nĩ arĩa ũragweta mokire makĩheo kĩama makĩheo thinacara thainya makĩruta ndegwa thainya makĩhoria na nĩ ũraigua makĩagĩra mũnene wa bũrũri gĩtĩo makamwagĩra na njĩra nene mũno na nĩo marathi makĩrũgama ngari-inĩ makiuga ithuĩ twenda atĩ Mount Kenya nĩtugithanĩirie tũgwĩka ona athuri matarĩ maroiga na kũrĩa rũrĩrĩ rũkũrora nĩtũtige kungĩrwo twĩna atongoria itũ a national na twĩna ngamini itũ na twĩna Wachira wa Kĩago thĩinĩ wa kaunti-inĩ ciothe kwĩna macema na kwĩna mapatron nĩtũgũikara thĩ na tũheane direction ya kũrĩa athuri mekũrora na nĩkĩrona kĩ njume ĩyo ĩngĩ ndĩ handũ ndathiĩte o ta ũguo ũroiga ũkona he mũthuri wenda kũrũgama MCA no to nĩ arũgama MCA atũrĩte arĩa athuri-inĩ akĩmerorera ũguo no tondũ kahinda nĩ karakinya kũrũgama MCA arauga nĩ ekũrũgama na ti ũũ nĩ akĩgeria no nĩ mũthuri mũkũrũĩrĩru ũkona mũriũ nĩ athire maicongorana na mũndũ handũ makĩnyua gacori magĩkanĩria mĩario na mũthuri ũrenda kura arahoya kura mũriũ nĩ acokire akiuma mũthuri ũcio thutha mwanake ũcio na nduthi na agĩthiĩ na akĩgũtha mũndũ ũcio na nduthi mũthuri ũcio arũgama MCA na enda kũingĩra kĩama okire akĩoya mwanake wake agĩtiga ũcio hau aigua nĩ mũndũ ũrenda kũrũgama MCA agĩtiga ũcio hau mwanake ũcio ambũrĩrire na agĩkua mũndũ ũcio nĩ enda gũka kĩama-inĩ na no njũria athuri reke itũrore na tũrore na kũrĩa tumĩte na kũrĩa tũrorete tondũ tũtige gũteng'erio nĩ nda yo mũthĩ tondũ ũcio no ũkahũta ona wona thaa icio na rũciũ no ũkahũta na makĩria mũno tũranengerwo gĩtuĩku tũgakĩria mũndũ ũcio makĩ na nĩkĩo mbara ĩno tũranine twĩna Kikuyu Council na kĩama nĩgetha we worĩra waigatwo kĩama wathi Kikuyu Council ũkegũcoke kĩ tũragia mũgambo ũyũ tondũ rĩngĩ tũrathia tũkandambũri na mwena ũcio kuo no njuria atĩrĩ atongoria acio maroka na no njuria athuri a kĩama mũndũ ũtanjĩrĩirie tondũ nĩ process ya kũruta ngoima ndũngĩruta ngoima na mĩeri 6 na ũheo gĩtĩ kĩa MCA kana ũheo gĩtĩ kĩa mbunge no nginya gĩthiĩ na mũtaratara ũrĩa wagĩrĩ koguo no njuria athuri a kĩama tafadhali mĩaki-inĩ yothe na gwitũ Mũrang'a nĩ ngiuga mũno nĩ marorwo nĩ tũtige gũteng'eria andũ Mũgĩkũyũ akũraga na marongo ta kĩgwa ũyũ wakora na mĩeri 6 na kĩarĩ yore gĩatuka karĩ kĩgwa kĩa bofo nĩgetha gũtuke nĩ gũthiĩ kũrũgama harĩa athiĩ harĩa akauta sebũrĩrĩ kana athiĩ mbunge rĩ nĩ mũjadara ũrĩkũ ekũhũtũkia wamũhe kĩama na wamũhoria ũmũthĩ hĩndĩ ĩyo ndagacoka kũu no nĩ henda kura cia thuri nĩ mararicainire na nĩ matũhũrĩire thimũ na nĩ marenda help no nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ ndundu ya kauti na ngamini executive ya kauti nĩ tũgũikara thĩ kauti andũ aya mathuthurio arĩ tũhetwo hinya nĩ national office andũ aya tũmathuthurie na njĩra yagĩrĩ koguo mahĩtia mangĩonekana kũrĩa thĩ kĩambĩro gĩa kĩondori ona twathiĩ kũrĩa hapa house ya mbunge
na tuthie county assembly guti undu tugukorwo tugika na tutugeteithia ruriri koguo iga ruriri rekei turore na athuri a kiama rekei twinyitie na tutige kwaragia na haria keheri-ini ati micemanio ya kando ni tuguthi tunengere uria ati aca ni tu muthamaki ni ogikiganga-ini ni anirirwo bururi mugima ero ni aroka kuhoria aikorwo ndahakaniriire no njurie mundu ucio nda kurugama giti kia MCA kana kia bunge ndahakanirwo ni ithe na akinya maundu macio mangi ni atigane na giti tondu indo cia muingi ndahota gwika atia ucio ungi njuge hekiugo kerwo ni muthuri witagwo secretary general uhoro uyu kiondo muti urungagwo uri oro munini na makiria muno ugu aroiga uhoro wa twana twa tuhi mwana waku kana mwana wake ingia kumurunga ari oro munini agikinya hari iguru no ari katia no ari gonyoka ni tuimire nja ya unduire witu uria nie ndareretwo kana uria ndatirirwo ni mutiri wako kana agitwarwo igongona ria kurua ni baba ndina mutiri tiguo thiku cituka atia na no njurie athuri aria manda kurudia ciana tiga ikunengera atumia ciana cia tuhitware tondu mutindo ucio urari kuo tondu ithui athuri twambire tuke distant ni akerari kuo mbere na mwana wa kahii ati mutumia ni uraji kumwiriku na athuri ngukena tondu magicokete jukumu iyo yao ya gwikate na ni ho wonire kanitha niyo yathire ikioya jukumu iriku no ni turaikara thi na kanitha nigetha tukorwo twina kigongona kimwe twena tweka igongona ya tugwika tukirikiriria haria ria gikuyu kanitha ni yuke nayo yuke ihunjirie ciana iriku tono nginya tutware na ki na igongona riri ria kurua twari kamwe na athuri na ningucokia ngatho kwi gavana Mwangi wa Irio ni atuhete kundu gwitagwo Kasuba kuria ekaga rehabilitation tondu uyu ni wa agenda yake ya mbere ria twikaga gukiri Murang'a akiuga agenda yake ya mbere ni ya mwaka uyu roka ni ya kurugia twana twa tuhi na nyumba ya kurugia ciana cia tuhi koguo iyo ni promise ya tu promise na no njire andu a Murang'a ati igongona ni mukwanjia kuona advertisement ya irua thiini wa media wa social media ni citu ano tukonera nginya radio-ini ndugi atiriri turathie Kasuba na mwicho ni muguciona social media na gicoka haria thutha secretary general na mundu witagwo Warurua ni maheire mwana na nikio turaiga ciana iria felpu na cio Mwangi wa Irio aroiga ta chairman na nituithaniirie uguo kauti ya Murang'a ciini na felpu kwi mwana ndaheirwo Dithemba mwana ucio athiete kuria rehabilitation center Kajiado mwana ucio ni arenda guthie kothi no ni aremwo ni gutwarwo kothi to ni kihi athie kuria rira gwate mwana ucio ni agieka muno nginya agikirio nie ni ndoire jukumu twina athuri maigana ona mwana ucio tukimuruithia Dithemba mwana ni cukura nyina turi nyinyi my brother na nyuma yake to ni ndinoho na mutukimukomborera nginya nyumba ya ukoma na tukimunengera ndagitari mwana ke ucio twamuruithirie na riu umuthi ni record ni ara responsible guthie kothi ya welding koguo turaria ciana cia muthemba uriku na icio turuiga kiganda gitu ni tugucithondeka na ni tukuga kauti ciothe cia Murang'a sub kauti ciothe tunyitene na andu a githomo na kauti administrator na macibu mothe ni turarehe ciana Kasuba na tutirahia mbeca nyingi ni ciringi 3,000 koguo ni free ni indo cia gwika atia koguo nyamu yo ni guka na ngwiciria Murang'a through county government niwe gukorwo na ciana iria nyingi muno ikurua mwaka uyu nigetha tucokie riri uria wa Gikuyu na Mumbi kuria Mura koguo ri tutikwenda ona twaria na andu a kanitha tutigakona marua meri tukona irua rimwe riu rugamio ni county government na kiama na Kikuyu Council of Elders na andu a kanitha na thirikari nigetha tuone ati uhoro ucio ni wathi na njira yagiriire tucokie rwimbukaru to tungiakuoya ciana ici hari mwana urathi secondary ne guthi nginya ona secondary ya kurua tondu nyina ndai noho ni ngiuria twakinya ne hindi yo ri mandikithie ciana icio nigetha tukire rui ru na nigetha mwana ureke atia taru no ngirora marua guthi gwika atia kugimara koguo no njuria ciria Murang'a othe handu maruma kuma Gatanga nginya rui Mugono othe ni moke ki ni moke tunyitane nigetha tuone tuguteithia ciana icio ada ye sponsorship ya Mwangi wa Irio the governor wa kauti ya Murang'a tunyitane na kiama na mwaria wega muno muruti kigoci muruti kigoci muthuriti Muiru augire ona ni muroria athuri a kiama marugameite
Soka wauga ciana twana twa tuhi tureho makinya ihe aria tukiuga giatua makabu gatua makabu riu gitayari gwituika mwanake egutwara uguo atwaritwo uguo nginya iria rithie ahakaniriirwo nginya iria rige indo ciake agĩukire mbũri ya ndegwa ũthiĩ ũguo athiĩ akinyĩte makinya nginya marĩa tũrĩarĩrĩria ma ndagĩtarĩ mũreka atĩa kwarĩria athuri arĩa me kĩama-inĩ tiga aya marateng'era ihenya inene magĩũka rĩu kũruta mbũri rĩrĩa gũtukire nĩguo metĩkĩrwo nĩ athuri na nĩguo mathi makarũgama itĩ arĩa already menao mũikarĩte nao mĩaka mĩingĩ mũreka atĩa kũma encourage ati thiĩ muoe itĩ iria thiĩ kũrĩa mũtuĩke MCA thiĩ mũtuĩke MP acio thiĩ mũtuĩke magavana macio nĩ wega mũno Njenga wa mbere nĩ ngwenda kuga ithuĩ anga twĩ mũnyaka mũno na Ikuru kana njuge ona Naivasha athuri na kwĩna ngeithi nyingĩ mũno cia Naivasha by the way mũno yona mũthuri wetagwo Savea Kariuki Karisi andũ othe arandi Naivasha mahingũrĩte TV nĩ matigire kũruta wĩra nĩ ndona ngeithi nyingĩ mũno kuma Naivasha ona Kamau Aranet na Muhũhũ nĩwe sub county chairman wa athuri sub county ya Naivasha Muhũhũ korwo maĩ mahiũ nao mena kĩgando nao Alice mwene Naivasha retwo ambitious Alice ambitious Alice matũ nderitũ mũciri na ngĩingĩ mũno ndona methini mũno marauga ũgeithĩke mũno kuma kũrĩa Naivasha mekũ nyambe njuge Naivasha otoguo auga na kĩũria gĩaku nĩ kĩega mũno tondũ kũrĩ andũ acio marateng'era rĩu maheo kĩama nĩguo maheo kura na rĩu ithuĩ nĩ tumĩte hau ithuĩ Naivasha andũ arĩa othe mararũgama athuri nĩ arĩa twaheire kĩama tene nĩkĩo gĩgũtũmaga njuge ithuĩ twĩna mũnyaka mũnene mũno tondũ hena andũ arĩa twaheire kĩama na matũrĩte kĩama-inĩ na matirũaga na rĩu twĩna athuri aingĩ mũno marũgamaga gĩtĩ kĩa mbunge Naivasha Arefo Ngũthirũ Jimmy othe twaheire kĩama na nginya county governor witũ rĩ Kĩnyanjui nĩ wa kĩama koguo ndenda kuga andũ acio twamaheire kĩama na nĩ matũire kĩama-inĩ nĩ tũkenagio mũno nĩo na to matirũaga na kĩrĩa gĩtũmaga tũmahe kĩama mathiĩ magethe itĩ icio nĩguo meke campaign cia thayũ tondũ mũthuri wa kĩama ona Naivasha nĩ hinya mũno one mũthuri ũcio acio mararũgama gĩtĩ kĩa mbunge ũrĩa akĩruma ũyũ ũngĩ kana ũyũ agĩcokio ũguo no arĩa maroka nĩguo marute kĩama rĩu ona gũtuĩka Naivasha ti aingĩ ona ngandigwĩte ũrenda gũteng'era atĩ arute kĩama heo kura tũtingĩmahe tondũ ũcio na ndagũkorwo agĩtungatĩte kĩama nĩ ũtungata ta rĩu niĩ tondũ na secretary general atũrĩte kĩama-inĩ na nĩ ũyũ ũguo niĩ ndambĩrĩirie kĩama gũtongoria mwaki wakwa wa Naivasha ngĩcoka ngĩakia mĩaki mĩingĩ mĩaki 14 Naivasha ĩrĩa ndakirie Naivasha hakuhĩ taũni Naivasha sub county ngĩheo chairman wa sub county ya Naivasha ona mũthegi ũcio ndĩrauga wa Mũhũhũ ũcio ndĩrauga we maĩ mahiũ marabanga irua rĩa mweri ũyũ na nĩ wega mũno uga twari ũhoro wa irua tondũ mweri ũroka kwĩna irua rĩu mũtumia atwaraga atĩ agatwara mwana kiriniki akanengera Wafula atware Wafula nake agoka akarehe athaithage mwana pole sana utapona ciana cimenye citirarua atĩ gwĩkĩrwo kĩronda na itirarua o nyama ya gĩrima nĩ gatagatĩ wa matũ tondũ mwaroruĩte gatagatĩ wa matũ nĩ akĩrĩte ũcio ruĩte o nyama ya gĩrima ũrĩa kĩrĩkanĩro kĩrauga koguo ndenda kuga twĩna athuri mararuta kana mareka siasa na njĩra ya gĩtĩo tondũ nĩ athuri a kĩama makũrĩire kĩama-inĩ niĩ ona ngĩgakinya gũtuĩka nginya national chairman wa kĩama ngĩgakinya nginya kũheo director wa culture wa kĩama nĩ tondũ wa ũtungata wakwa na ndirĩ ndahoya gĩtĩ niĩ nĩ athuri makauga mũthuri ũcio rĩ ũguo tũtwarithĩtie no ũguo ekĩte tũmũhe kĩu kĩngĩ ngagĩthiĩ ũguo na ndarĩ county chairman niĩ gũtirĩ gĩkĩro gĩa kĩama ndũgĩrĩire atĩ ngauma mwaki-inĩ ngatuĩka county chairman thiĩte kahora na nĩkĩo ngoragwo na kĩrĩa tondũ ũngĩaga gũteng'era
kirira ke hau mwaki-inĩ hau tondu mwaki wĩ bata mũno ta foi ũyũ rĩu tũraria tondũ rĩrĩa athuri mahoririe foi ĩrĩa yakagio harĩa au mathome ũgaikara hau tondũ noho nginya mũthuri akĩroraga agakĩmenya mũtumia ũrĩa wake wĩkĩo na ũrĩa akĩgũta ũyũ nĩ okaga na tũmĩrĩo twa mbũri ũyũ okaga ũguo tarĩ kũmachi aramachi akĩmenyeka ũyũ nĩ kĩgũta koguo foi warĩ na bata mũno hau nĩho mwanake athuri makeragia hau foi-inĩ magĩkua na mwanake wa ng'ania nĩ anyaririre itũũra rĩrĩ tangĩra mũthuri ũcio oke akorwo nĩ aremetwo nĩwe atũrehere rĩu tũmaũndũ tũu nĩtuo tũrĩa athuri maragia na rĩrĩa twathi mwaki-inĩ na nĩ ndirikanagia andũ mwaki-inĩ tũgũthi kũrĩa nyama na njohi kũrĩa andũ angĩ meciragia ũguo ona andũ arĩa matũhũraga ndikwenda kuga kanitha tondũ ithuĩ tũtirũaga na kanitha na kanitha nĩ tũhũraga na ndiũĩ matũragia kĩ tondũ ithuĩ tũtimahũraga tondũ tũngĩkĩhũra kanitha ona tũkĩnine thikũ igĩrĩ tũkũmahũra thikũ igĩrĩ mathire no ithuĩ nĩ tũmenyaga kanitha nĩ kĩndũ kĩega tondũ tũkũrĩire kanitha-inĩ na tũngiuga nĩ tũkũhũra kanitha tũgũkorwo tũkĩhũra ithuĩ ene he mũndũ wanjĩrire hĩndĩ ĩmwe atĩ ngui ĩkũgagĩra mũndũ ũrĩa ĩtoĩ koguo ũngĩona mũndũ agĩkũruma kana agĩgũikĩria mahiga nĩ tondũ ndakũĩ ona ũngĩona mũndũ ũraikĩria ngui mahiga ndangĩikĩria yake koguo ndenda kuga nĩ tũgeretie mũno kwaria na kanitha ona tũraria na Reverend Mũratha tũnyitane athuri a kĩama na athuri a kanitha tũranie nĩ ha mbugi yatereire mũriga rĩu ndenda kuga ithuĩ tũtwaranĩte tũthiĩte wega ona ndigwĩciria he mũthuri ũngiuga atĩ rĩu ndoĩ kĩama harĩa kĩrĩ koguo athuri nĩ mathiĩ hau mwaki-inĩ harĩa rĩu nĩguo foi ũrĩa twatigĩirwo maingĩre hau mwaki-inĩ tondũ ithuĩ tũtithiaga kũrĩa nyama reke ngwĩre mũthuri ũyũ wĩtwo Njenga kĩama kĩrĩa twĩrĩga Naivasha rĩ kĩarĩ na ngoi 6 kwarĩ athuri 260 kweri twathiĩte kũrĩa nyama kana twathiĩte kũrĩa kĩrĩra koguo andũ mamenye ona mona athuri magĩthiĩ hau he maũndũ maingĩ mũno twaragĩria mwaki-inĩ tũtangĩarĩria kĩrabu tũtangĩarĩria mũkawa na tũtangĩaria kĩng'ang'a-inĩ hau nĩ thingira nacio cietĩkanĩrio thingira o toguo chairman wa Metumi wa kũrĩa Mũrang'o gwĩtwo Mũkonauga cietĩkanio athuri mathikĩrĩrio bũrũri-inĩ ũkwagĩra kĩndũ kĩrĩa kĩho nĩ atĩ athuri ti gũcererwo macereirwo o toguo mũthamaki wa bũrũri araugire ararĩ wĩra ona ithuĩ athuri tũrarĩ wĩra kwĩrorera ũyũ kweri ũrarumana no aheo gĩtĩ ũyũ kweri mũrakaru ũguo no atuĩke mũthamaki wa bũrũri ũyũ tena ũrathiĩ areka no atuĩke kĩna gavana ũyũ ũrekire atĩ ararumana no atuĩke yani ona ithuĩ tũrarĩ o handũ tũraroraga koguo twetererwo na tũheo gĩtĩo na nĩ tũkwĩra andũ rekei tũrore mwena ũyũ tondũ no tũkorwo twĩna mbũri twage kũrĩithia no mũthuri ndaheanaga ũthamaki nĩ kũhithio ũhithagio koguo tũngĩkinya handũ andũ meciria no tũheane ũthamaki tũtingĩheana ũthamaki ũguo ta avocado oya rĩa aca ũthamaki no nginya ũheo gĩtĩo tondũ harĩ indo igĩrĩ ndĩroririe andũ mũthenya ũngĩ nĩkĩ gĩatũma atĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ atĩ rwanyira indo igĩrĩ o iria ciĩ cama ũthamaki na atumia ũgakora atĩ rũrĩrĩ rwitũ rwanyirwo indo iria ciĩ cama atĩ ũthamaki ithuĩ tũuga tũkũheo ũyũ ona ithuĩ tũuga tũkũheo twanyira indo igĩrĩ iria ciĩ cama tũigua nginya anake aitũ atĩ nĩ arahitha rungu ndarenda mũtumia nginya atumia marũrũngane na mathege aya nĩ maremirwo anga kĩ nĩkĩ indo iria ciĩ cama nocio tũranyira tũtigwĩtĩkĩra na ithuri meho na nĩ maracira rekei tũcokie rũĩ rwitũ harĩa rwarĩ na tũcokie mwago witũ ũhoro wa irua rĩu tũrĩcokie rĩu rĩa tũhĩ na ndiraria ũhoro wa irua rĩa tũirĩtu rĩa tũhĩ tondũ na Bible ĩrauga mũndũ wothe ũngĩthoma kĩambĩrĩria 10 mweri wa 17 mũndũ wothe wa mũhĩrĩga wa rũme we nyũmba yanyu no nginya akarua na nĩ kũrua nyama ya gĩrima ti kũrutwo magego kana kũrutwo rwara kana gwĩka atĩa nĩ ũguo no rĩu andũ mamenye atĩ ithuĩ tũtira athuri a kĩama andũ matigatũtukanie na andũ arĩa marauga ũhoro wa irua rĩa tũirĩtu tondũ ta Naivasha harĩ ũngĩ wĩrĩga gũthiĩ akauga erage nyina ti mũru
amenyire atĩ nina ti mũru koguo mĩtugo ĩyo nĩyo mĩaganu ĩrĩa tũrenda kweheria ũgacoka ũkaigua na gũkũ Mũrang'a he mũtumia ũraruithirie na mĩaka 65 aheo kĩrĩra kĩrĩkũ kaĩ mũndũ aruaga nĩkĩ aruaga aheo kĩrĩra ume gĩkĩro gĩkĩ athi gĩkĩ kĩngĩ ũyũ wa 65 nĩ atĩ atonete to nĩ cũcũ atigia ũcio nĩ kĩheti tondũ rĩu ona nĩahĩtũkire Nyakenyi rĩu arorete kĩheti rĩu andũ nĩ matige kĩrĩra kĩu kĩhĩtũke nĩ mahinda tũcokie rũrĩrĩ rwitũ harĩa rwarĩ tondũ kĩrĩra kĩu nĩkĩo kĩratũma tũnyararwo nĩ andũ arĩa angĩ rĩu he mũtumia rũcinĩ ũhũrĩire wĩtagwo wa Rũkwaro nĩ aratwĩrorera anjĩra tũgerie mũno kwaria ũhoro ũcio tũgerie ona mũthigari weho wĩtagwo Ng'ang'a wa AP Naivasha onake anjĩrire mũririkane kwaria ũhoro wa andũ arĩa marahĩngĩcithania rũrĩrĩ rwitũ mageciria kĩrĩra gĩa athuri a kĩama nĩo mareka ũũ no rĩu andũ nĩ mathiĩte mamenyete tondũ ithuĩ twaragia kĩrĩra kĩrĩa gĩkaru gĩkũyũ kĩrĩa kĩagĩrĩire kĩndũ kĩrĩa gĩtarĩ na mbara gĩtangĩtũhũrithania na kanitha gĩtangĩtũhũrithania na thirikari githĩ na thirikari ndĩkĩrete irua watho nĩ wĩkĩrĩtwo thirikari nĩ ĩregete irua rĩa mwana wa kairĩtu ona rĩtiĩtagwo irua rĩtagwo genital mutilation koguo ti irua FGM female genital mutilation koguo ti irua rĩa kaĩ tugaga nĩ circumcision koguo rekei tũcokie rũrĩrĩ rwitũ handũ tũtakuona maũndũ andũ maraigua mena magigi na mĩtugo ĩrĩa yarĩ itũ mĩega yothe tũmĩcokie ũhoro ũrĩa ũngĩ nĩ kuga atĩ nĩ tũgũkorwo na iganda nyingĩ mũno bũrũri ũyũ toguo mũthuri ũcio auga Mũrang'a nĩ magũkorwo ona bũrũri witũ we mũtumia single mother etha mũndũ ta Kĩgoci etha mũndũ ta Mũkona etha mũndũ ta SG kana mũthamaki ti Gĩcũrũ kana thamaki arĩa angĩ tondũ kwanja he mũthamaki twaheire wĩra ũcio Papa Sere wetagwo Thiong'o wa Gĩtaũ Papa Sere nĩ ũroraga ũhoro wa irua no athuri arĩa me mĩaki-inĩ nĩo magĩrĩirwo nĩ kũmũteithĩrĩria atumia acio kĩrĩa single mother nĩ matige gũtwara ciana ciao tondũ mwana ona angĩagana eragwo ũyũ arutire thahu itĩri-inĩ koguo mamenyerere mwana ũcio ndakanaugage ũyũ rĩ nĩ niĩ ndamũtwarire nĩ agĩũka tũgĩikara nake nĩ ona niĩ ndamũhiũhagĩria nĩ niĩ ndamũroraga nĩ niĩ ndamuohaga nĩ niĩ ndekaga atĩa ũkaingĩria mwana thahu ũrĩa ũtarĩ thĩinĩ wa ũndũire witũ ũgakora maũndũ maingĩ ona ciana icio na ciracina thukuru ingĩ nĩ tondũ itirĩ ũndũ ciramenya tondũ ciaingĩririo thahu harĩa maũndũ macio nĩmo maramarĩa tondũ mwana ũcio ndaheirwo kĩrĩra agĩcoka ihinda rĩrĩa rĩ kĩganda nĩ nyina wamũrutagĩra maũndũ mothe na rĩngĩ nyina na mambura rĩu ũgakora maũndũ maingĩ marĩa tũraria ũhoro wamo tũmacokie raini ũrĩa magĩrĩire wana ũkorwo bũrũri witũ ũkĩhona o rita rĩmwe angĩkorwo nĩ tũkũiga maũndũ ũrĩa magĩrĩire atumia acio single mother ndĩramahoya mũno aingĩ nĩ mandehagĩra ciana ona indo ingĩ kũrĩ mandeheire ingĩ mũno ngĩtwara maĩ mahiũ kũrĩa Karĩma secondary nĩ mandehere ona rĩu na ciana icio na nĩcio cituĩkaga captain thukuru kwao ciana icio nĩcio cituĩkaga nginya ma prefect thukuru kwao tondũ ona arimũ maugaga ciana ici kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ tũgũcoka twĩke nĩ ciana ici kĩndũ gĩtagwo forum na nĩ twambĩrĩirie rĩu maheo kĩrugo maheo kĩrugo tũtigeterere metie tondũ rĩu rĩrĩa makinya gwĩtia no ũrĩa mainaga kuma ndemina magathi ndire ndagwĩtia kĩrugo nĩkĩo ndagwĩtia gĩthomo handũ ha metie rĩ ithuĩ ta athuri rekei tũmahe na tũmahe nginya kĩrugo kĩu gĩa gĩthomo mohĩge na to gĩthomo kĩa mabuku kĩa marũa kĩrĩa tuga kĩa marũa tũgerie makorwo mena knowledge and wisdom tũmahe ũhoro wa kĩrĩra mohĩge ngoro meciria na mĩtugo na mamenye gĩthomo kĩa mabuku mũthamaki nĩ egũgĩkorwo agĩkĩingĩra gĩkĩro kĩu kĩngĩ na nĩ njũĩ Kevin aratwĩra tũrĩkĩrie hau no tũkĩrĩkia ndiũĩ to mũndũ kaingĩ ndakĩyugagĩra twanjĩrĩirie o tũgĩthiĩ ũguo tũgĩtiriha reke tũtirihe na kuga atĩrĩrĩ mũthuri ũcio ti ndagĩtarĩ Gathii wa Gĩcuru nĩ arongoreirio gũtuo mũthamaki na nĩ mũndũ ũthuthurĩtio kũringana na mũtaratara wa ũndũire witũ
na mutaratara wa kiama agathii agatonywo na ndio mwandu aria mamutonyete tondu ngere mutonyi na mbemwe bururi witu na director wa kacha agacoka akanengerwo rika riake muhiriga wake magoka magatwira uyu mundu ni etikirikite ni tumwitikirite na tugathii kiro icio ciothe na tika undu gekitwo na kimera kimwe twikite ihinda rinene muno riu ni agikinyite agatuika mweri 26 mweri uyu turi ne juma ta igire ciroka ni agutungirwo matathi aingire ndundu-ini yo ya thamaki no he kindu ndenda kuga riu thamaki tutirarora okerera ate kia unduire witu kana ke turarora maundu maingi muno tariu na kiheo kia undagitari ucio wa kurora uhoro wa mifugo kana nyamu mahio maitu ugo no gocio ugocio to ndagitari ni mundu mugo agathikiriria kwanja uri ndagitari ungerathikiriria nginya nyamu angikore akumenya ng'ombe thina waguo ri no ithuĩ tuthia tukauga ndirarĩo nĩ mũtwe ng'ong'o ndirarĩo nĩ mũtwe nĩ nda nĩkĩ no ng'ombe ndĩrakwĩra no nĩaramenya kũu ndenda kuga ũgocio wake nĩ ũtũmĩte atuĩke mũthamaki ona thamaki aci angĩ o mũndũ ena ũgo wake ng'era arĩ mwarimũ ũgakora mũndũ ũgwĩtwo Kariuki wa Kabue arĩ administrator ũgacoka ũgakora ona mũndũ ũgwĩtwo Thiong'o arĩ cibũ koguo gũtirĩ mũndũ hetwo ũthamaki atarĩ na kaũndũ kangĩ extra na riu nĩ tũragĩthiĩ Juma nĩ wega kũririkania andũ Juma ĩno ya rũciũ tũrathiĩ Kĩrĩnyaga nĩ ũndũ wa mũthĩgi wa Ngamini wa Kĩrĩnyaga tũgakorwo na athuri ta 10,000 kana makĩria mwaki-inĩ warĩa Gĩtũgũ koguo no wega kwĩra andũ asanti wega waku nĩ atĩ nĩ ũikaraga haha na nĩ ũthikagĩria kanyamu gaka koguo nĩ ũmenyaga rĩrĩa kwĩrwo atĩrĩ ithaa rĩrĩ thire tũrĩkĩria hau mũthuri niĩ ngũgweta na ihenya mũno wa mbere nĩ kuga he mũthuri wanja ndĩmũgeithie mũno etagwo Kĩmani wa Mũndua kũrĩa Gatanga asanti na ũhoro ũcio wa Irua nĩ oiga nĩ ekũnyitanĩra na ithuĩ na nĩ ekũnyitanĩra na kauntĩ ya Mũrang'a nĩgetha agĩteithie nĩ mũthuri warogoma kũrĩa gwitũ Gatanga wĩtagwo Kĩmani wa Mũmbi oiga nĩ ekũmomborecia ciana cia Gatanga na kũrĩa twĩna mũndũ wĩtagwo Mbũrũ wa Itiri na Brown kũrĩa Kangari amakĩnjĩra njuge nduatu wa Macharia rũciũ ũguo mũthuri ũcio arĩkĩrĩria riko rĩa Kangari nĩ inene mũno nĩ tũgakorwo na kĩrĩra ngoima cia haku mũthenya wa rũciũ na nĩ nyingĩ makĩria 10 koguo athuri marakĩũria magagĩthiĩ kuo nĩgetha makĩnyitanĩre na kĩrĩra gĩa kũhakanĩra ciana citũ njuge hau twerwo ũhoro wa mũndũ wĩtagwo ndagĩtarĩ Gĩcũgũ niĩ ndĩna history tondũ mũtwarĩte thabarĩ nene mũno kuma rĩrĩa twanyitanĩra nake nginya ngamũtwara kũrĩa andũ aya ũguo watario nĩ Bwana Kĩgoci na nĩ tũthiĩte nginya ngamũtwara nginya ikĩro ciothe twĩna athuri twĩna organizing secretary Bwana Kabui na ngũmũcokeria ngatho na athuri aingĩ nĩgetha tuone atĩ Mũrang'a nĩ twagĩa na mũndũ ũkuherwo matathi wa Mũrang'a ũgwĩtwo mũthamaki na nĩ tũthiĩte mũno na ira mũthenya wa ira tũratindire gwake twĩna thamaki othe nginya maturanguru makĩrĩanĩra ngoima ĩho ĩtagwo ĩrĩa marĩanaga ndikũra ya mahu na mararĩanĩra na atumia maroni gũkima mũte mũthenya ũcio nĩ ũndũ wa kwĩharĩria mũthenya wa 26 njuge niĩ nĩ ngũcokia ngatho mũno nĩ gũkorwo atĩ kĩhumo kĩa Gĩkũyũ na Mũmbi nĩ twagĩa na mũndũ tũrohera matathi ngacoka ngira ndikorwo nĩ ngabana wa Mũrang'a nderwo andũ othe a Kenya na kuma nja ya Kenya mweri 26 ngari ciothe Mũrang'a mawĩra makahingwo asanti nĩ ngũgeria nyone kana Friday no ĩgĩgũka nĩ tũkuona ũrĩa tũgwĩka kana no tũcoke haha na tũrikĩre mũno especially matathi maturanguru haha ikĩro icio ikĩro icio tũcoke haha twarĩrie mũthuri ũkiuga tu kwaheri rũciũ rũrũ niĩ ngũcoka harĩa he yuthi ona tũngĩaria maũndũ marĩkũ mũgambo wanyu nĩ kura na koguo rũrĩrĩ rwitũ harĩa hothe marĩ ciana citũ mũgerie kuoya kura tondũ kura yanyu nĩyo mũgambo wanyu na of course mũngĩige mawatho ma ndagĩtarĩ ma Ministry of Health maya magũikara mũtakuhanĩrĩirie mũno tondũ nĩ tũramũbatara asanti nĩ ngatho nyingĩ mũno thamaki Gĩcũrũ tũkĩrĩkĩrĩria hau ndakĩmenya rĩu
maundu ni ma na no ni gwenda muno na Friday no ngi tuikare haha turikire ru muno cia gicoro turikire haha atiriri ikiro ici araigira gikiro giki kingi araigira uigirire kiuyo ria enaguo ehokeirwo ni ruriri ruothe na bururi wa Gikuyu handu waruma icio twaciarĩrĩria ukiuga kwa heri rucini ruru ni nguga kitu kia mbere ni gucokia ngatho hari athuri a kiama ni kindu gia kwitikira ati ni mekwa appoint na makari recommend ritwa riakwa heo ngatho ndiraheo na njoke njuge haha ati kiama ni guthii kirorete njira ya guteithia a Kenya to Gikuyu giki na njuge ndi tayari hindi ciothe haria harendeka uteithio wakwa professional kana advice ya othe ingireka ndi ready go serve Kenyans iyo ni truth ira iroma ngoro-ini yakwa ati niko tayari kurutira mwingi wa Kenya wira uria mangiona wagiriine wina relationship na ndireka no target ire ndirenda ni ati dawa citu ni twahingicirwo ni muthungu tukirwo ti njega traditional medicine no njuge wega mabũrũri maya mangi advanced icio nicio matumagira muno especially China na imwe no iria twitumagira guku Kenya magatwenderia na mĩtĩ ĩyo yothe na kũu ĩgũkũ gwitũ koguo with the time na athuri twaiguithania tũkũiguithania no makatu develop system ya kumanufacture dawa cia mĩtĩ gũkũ tondu Ngai atũmbire tũrĩ andũ na mahiũ maitũ agicoka agĩtũhe mĩtĩ ĩrĩa ĩ dawa koguo twombirwo na tũkĩheo thibitarĩ no tũkĩoya tũgĩthagwo meciria tũkĩoya atĩ mĩtĩ asanti ngatho nyingĩ athuri mũngĩnjĩtĩkĩria tũrĩ o haha njuge Friday samania haha ũyũ wake mũrĩ niguo tũrikĩrie mũno makĩria ona gĩkĩro gĩkĩ mũthamaki kũingĩra na maũndũ marĩa mangĩ nyingĩ ikĩro iria ingĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo andũ magĩkĩrora ngatho nyingĩ mũno mũrathimwo na kũrĩa guothe mũgũthiĩ mũgĩthiĩ mũkĩmere tũmendete thai thathĩa Ngai thai nĩ mwageithio mũno nĩ mũthuri ũgĩtwo Mark George mena Jerry wake mundu gwitwo Kamande ngwiciria kiuria giki ni tukoria muno ati aroria atiriri ria tongoria cio ngoima ya Kiambi Kiogotho kurikana ni ngumigwetete haria ngoima ya Kiambi Kiogotho igacokio mutaratara-ini wa Kiamari asanti sana Dagitari Paul Kibicio ngatho nyingi muno Daudi Kanja thank you very much tukauga asanti sana kuri ijuo othe mwaka mugitwandikira ona inywe ni ngatho nyingi muno ciuri imwe ni tugahota gucokia muthenya wa Friday ni tukoya kanya tucokia ciuri iria ciothe mukoretwo mugitwandikira ngauga mutindie thayo mungirori magukumia nake Jehova Ngai amurathime kumanagia na handi mutware mwe kwa nginya studio A kuria nake Njoroge wa Githinji standby atutware matura-ini tumenye kuhana atia Njoroge ni wega muno murugi to njega abina athuri acio muma nao na ndakena ni kuigua ati kimia giukite muthenya oto no mugakorwo mwika oto guo nigetha foyo cio wa mugikuyu coke tondu foyo wi bata muno niho wakigwa muthuri akiroraga haha no wina kio no urehire miliona no ukire ithiri kamwanjira ukaithiri ni gukawikitie moko mihuko ni wega muno na mukigena na weekend njega murugi to njega asante ndumwe asante ucio ni murugi to njega wa abina timu yake muri na mekororaga uhoro wa unduire witu makienjera kirira ndenda tuthii henya tondu mathaa ma no magithiete muno